stesheni ya iNooro TV. Mbere ya uria wari president wa bururi wa Kenya Uhuru Kenyatta aume gĩtĩ-inĩ igongona-inĩ rĩa gĩthirikari thingira-inĩ wa iregi 2022 nĩathanire muohwo umwe njera-inĩ ya Lang'ata kũngĩhotekeka arekererio kuma njera. You know, you guys are very crafty. I'm shaking somebody's hand. It has a piece of paper stuck there. The pieces of paper